Ondo wakere nidira fatara ado. We need people. We need people to live with. Amen. We need people to live with. Hallelujah. We need people to live with. Netura fatara ado agotorania nao. Ado agotorania nao. Nema. Nikole ado mamenaga ado. Yes. Ukaigua nderedo uyu naitania no uyu ndaraiguana na mutumia wake, ndaraiguana na muthuri wake, ona ciana ndaraiguana na neighbor. Riu ukarigua ati mundu wekendaga ungiukira muthenya umwe Dr. Njoroge ukore ati thiini wa itura riu rianyu gutire mundu ungi nowe utigeirwo indo ciothe, supermarket ciothe, kari ciothe, kila kindu wikore ni weri no kuguruka mafiu Iwe korate ni wewe no urario gapara no uguruke tondu andu ni abata muno ni ukuguruka tondu warire waingira mukawa gukiria muno maundu ni makuritoha muno makiria riu we need people ni turabatara andu a gutura nao na reke ikwire muthikiriria wakwa nu andu acio we nao ni family yaku ni brothers yaku ni sisters kana ne andu acio aitura ni aciari aku ni arata andu acio ni abata muno makiria thiini wa muturire witu. Amen. Nikio igwa gugithie kambuni metagwo riri human resource. Human resource. Koguo ri andu ni resource. Nema. Andu ni resource. Mugiko ugire atiriri andu ni oindo. Oh yes. You see? Ruri kungikoro kwina indo very very important. Iria twagirwo gukorwo nacio ni gukorwo na andu agutura hamwe nao. Na reke igwire muthikiriria kana ujigue muno no nginya umenye andu no mari Ngai no ari kurehera andu andu amwe ri mokaga nigetha magutware level iyo eki hari ofati gukinya oh yes he andu Ngai egugutumira na ndakwira Ngai egutumire andu aria megugutwara thiini wa level iyo haria Ngai arenda ukinye tondu Ngai ndangĩũkatia kwambararia ũguo we mwene atumagira andu nigetha magutware hau hangi riu ni kuri andu Ngai arehaga muturire waku nigetha magukinyukie ikinya uthie hau hangi haria kinyete umuthi ri ni undu wa andu nema haya ni kuri andu amwe Ngai egutuma nigetha we umakinyukithie umatware hau hangi Endo gaikare weciria ati we no yo twaragwo ati we no yo twaragwo we no yo heagwo we no yo rafatara you see kwina andu Ngai egugutumira nigetha we umakinyukithie na Ngai ndangĩkũrehera mundu umukinyukithie ikinya riu ringi atakuhete uhoti ucio koguo ni wega gwitikira atiriri Ngai ni thengio ni tondu ni uhete hinya ucio no hoti ucio na ni wandehera mundu uyu nigetha ndimukinyie hau hangi haria abatie guthie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani arogocwo. Ungirora for example mutumia uria wa Zarefathi hindi ya kwari na ng'aragu ri Elija ri atumirwo ni Ngai kwi mutumia ucio naigua ati mutumia ucio athie ati Ngai ni amuhaririirie no imagine Ngai ahaririirie mutumia wa ndigwa atungatire Elija na agithia ni agikora mutumia ucio ni tukwara arogota na Elija akimwira atiriri he mai mutumia agithie nigetha agire mai Elija akimwira atiriri na to mai tu he ona ukana kamugate mutumia ucio akimwira woi nie hau ndingihota tondu nie kamutu karia ndigiti kamutukani na nikio ndirarogota tuku nigetha tuthie turuge turie na kana gakwa tukue na Elija akimwira atiriri ota uria Jehova aturaga muoyo hau kamutu kau karauma gutire hindi gakanyihanya karithia kana mbere kuongerereka riu ithe nduona atiriri Elija okite
nigetha ayo irio ni mutumia uyu no in the process ri Elijah agikorwo ni uteithio hari mutumia uyu tondu ona andu othe mathi na mbere gukua ni undu wa ng'aragu mutumia uyu hamwe na kana gake mathi na mbere gutura ni tondu wake Ngai ni atuma Elijah na ni wega kumenyaga Ngai andu aria aragutumira handle them with care handle them with care ni tondu no korwo ucio niwe mundu Ngai agutumire riu ri andu amwe maturaga mahoyaga Ngai ndeithia Ngai nyambararia Ngai agakurehera mundu akurehera mundu ri ukamuigana kuu kando ndukwenda uhoro wake haleluya ni tariu ni kuri airitu maturaga mareganaga Shokera hau maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi neira ni ndirenda mundu tondu dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akurehire mundu nigetha muteithanie you see agutware to the next level no mundu akanyarara na mundu akaga kirathimo riu ri utana brush anybody please we uri atiriri niki giatuma Ngai andehere mundu uyu mwathani arogo sho hallelujah na haya story ya Naamani story ya Naamani no imagine Naamani Biblia ugali mundu ali jaba no ari na magu you see no kirio ne kairetu meidi meidi ito dorona Naamani agithini kakarigo iriki niguo ugiri atiriri kuituri Samaria ri ni kuri munabii na Naamani Naamani agithikuo ri niahona imagine meidi akiteithia jaba yaita ado I need people to live with I need people to live with Ngai amurathima muno nituguthi na mbere niturabatara hinya na niturabatara andu wangenia ni kuga atiriri hinya ni uri hinya exactly wacoka wauga andu nio indo na hau mugikuyu ndorite na Ngai ni agutumagira mundu umuteithie kana aguteithie niguo kinye gikiro kiu kingi haleluya koguo gutire mundu ukaga tu coincident o uguo tu gutire mundu ukaga muturire wa mundu atari na gitumi amwe ni mokaga nigetha matuike riri matuike aguguteithia magucanure kana wamenya mundu angioka akurehere pressure ginya ona muyungururio uthie nani mundu augiri atiriri gutire mundu muru tondu no gikorwo wi muru pio you can be used as a bad example nema you see iyo no gikorwo mundu muru pio ri andu no merutage nawe andu makiro mutikahane tangania no ithe mutirona urera hari in the process in oru akere no arateithia mwingi tondu andu ni mereruta so we need people to live with in Jesus name tugecokera hihi kungikorwo tungiona no twari uhoro wa riri uria tungihota ku connect na andu how you can connect ourselves with the people nituracokereria twina Pastor Evans Kibe niwe mutungatiri uria uri kigongona-ini no kuma kuria Deliverance Church Nice City kuma kuria mwena wa Mwea na no njuge umuthi turi kirathi nie nawe muthikiriria ni ndiramenya ati ni turathoma undu wa mbere ni urabatara hinya na hinya uheanagwo ni Ngai na ni tweretherwo ati hinya ni kuri type citiganite cia hinya no ukorwo we wina hinya wa urimi we murimi no ukorwo wina hinya wa githomo ni uthomete no ukorwo we wina hinya tariu ni ndona mutungatiri Evans Kibe ena hinya wa gukorwo ni muhe ugi mutungatiri muingi acoka twerwo ni turabatara andu na watwira Ngai ni atumagira mundu andu na koguo he mundu atumeirwo Elijah mutungatiri akiruma Elijah wake mundu uria wagiriire gutuma mundu uyu ndakanathine akirumira Elijah wake ni turoko tuteithie uria tungihota gukimenya na guikarania na andu aya gukuri kwa Muoroto FM ngatho cia mwanya muno kuri we uri mitambo-ini ni urangenia muno na ngakihoka ati kiugo ni kirakurathima